Hindi ya mũcemanio wa hũranĩri a iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga rungu rwa kĩama kĩa UDA nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa megũkorwo magĩtabania kambeini ciao mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana, mũcemanio ũrĩa gũtongoragio nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ. Atongoria ya mambĩrĩirie na kwaria ciĩgiĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, ndereti ĩrĩa maugĩte marĩ thĩiniĩ rĩu makĩendekithia gavana Waigũrũ kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Era deputy president witũ agĩciria ũhoro wa running mate nĩ ũndũ wa kinya gender parity, our governor ametosha. Atongoria yarĩa nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta James Kamau Mũrango, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, maugĩte Waigũrũ nĩ akinyanĩire gĩkĩro gĩa gũtuĩka mũnini wa Ruto na angĩkorwo nĩ egũkorwo akĩamũrwo gũtirĩ ithenya rĩgũkorwo rĩgĩtigwo. Ũtongoria wa atumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene, na no njũrie the deputy president wa party leader gũconsider mutumia thĩinĩ wa gĩturwa kĩa deputy president nĩketha ona matumia matikĩigua ta matigĩtwo na nja. Nĩ tũraoba gavana witũ tondũ nĩ tũĩ nĩ qualified na nĩ mũndũ ena capacity no atuĩke deputy president. Koguo deputy president akĩetha running mate amenye Kirinyaga tuna candidate. Nĩ gũkinyĩte mahinda magũkorwo na a female deputy president na tũretĩkia atĩ Kirinyaga gavana witũ ũrĩa nĩ Her Excellency Anne Waigũrũ no aingĩre itenya-inĩ rĩu na tuĩke niwe deputy president wa William Samoei Ruto. Mwena-inĩ wake gavana Waigũrũ nĩ amũkĩrĩte rĩendekithia rĩrĩ na gĩkeno, akiuga ũngĩkorwo arĩ ũndũ wa gĩtĩo kũrĩ we. Akiuga atĩ nĩ athura no njugire nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na angĩthura no njĩtĩkĩre na nĩ twaria na as candidates othe a kĩama gitũ na nĩ kwĩna ũrĩa maria na mauga onao no mebange gũthiĩ na mbere okorwo nĩ gũkorwo thurĩte. Oho atongoria aya nĩ meranĩire gũtabania kambeini ciao marĩ hamwe makĩharĩria kũng'ethanĩra na aruna kĩama-inĩ kĩa Jubilee mĩthenya 94 mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Nĩ twarĩkanĩra tũkũruta wĩra ũndũ vamwe tondũ mũndũ ndathiaga thoko kwendia meru mene, ndathiaga thoko kwendia meru make na tũna mĩitũ. Koguo ithuĩ nĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra vamwe tũvana ta UDA kũrutia maũndũ ma OVC, maũndũ ma kũrutanithia wĩra vamwe na tũkĩmenyanagĩrĩra ona ithuĩ ene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.